Ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Profesa Kithure Kindiki ũmũthĩ agĩtinda kaunti cia Elgeyo Marakwet oro ũndũ ũmwe na Pokot ya ithũĩro, iria nĩ hamwe na kaunti kana matũra marĩa agĩkorwo agĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa bara ya Karia, augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabania birigiceni mũtitũ-inĩ wa Kamalogon nĩguo gũkorwo makĩrutũrũra njangiri cia ũici wa mahiũ na iria ikoretwo ciĩhithĩte mũtitũ-inĩ ũyũ na kũrĩa cikoretwo cigĩtabania kana gũtabania ũnjakara mũtitũ-inĩ ũyũ. Nĩ riboti ya gĩtinda ĩkĩrũmanĩrĩrwo nayo nĩ mwandĩkĩtwo ti mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Minista wa ũgitĩri Profesa Kindiki Kithure atinda kaunti ya Elgeyo Marakwet arĩ nĩyo kaunti ya mbere ya kaunti iria egũkorwo agĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley itemi-inĩ rĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũgitĩri na waki wa barabara ngũrani. Lakini watu utongojea. Akĩaria thoko-inĩ ya Karia thutha wa gũthũrima barabara ya Tangui, Kindiki nĩarĩire mũingĩ wa mwena ũyũ ũgitĩri. Nĩongereire na kuga nĩegũthiĩ na mbere na gwaka barabara nyingĩ gĩcigo gĩkĩ. Leo nimekuja hapa kuanzisha ujenzi wa barabara ambao tunajenga national government tukishirikiana na county government ya Elgeyo Marakwet ya kutoka huko chini Tangul mpaka pale Kamologon. Na Mheshimiwa Kachapin vile vile from West Pokot ameniambia anataka hiyo barabara ainyoroshe kutoka pande hii. Kindiki nĩatarĩirie thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria thĩinĩ wa mũtitũ wa Kamorogon nĩguo kũrutũrũra aici a mahiũ na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania matharĩkĩro matiganĩte. Mimi nimesikia mmeimba, mnasema mnataka amani. Si namna hiyo? Hivyo tumekuja hapa kuhakikisha amani imepatikana, na njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu, ili wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu wa usalama wawe na nafasi ya kukora wako huko. Augĩte ministry yake nĩ ĩigĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kuongerera maobitha a borithi a mũhohio arĩa megũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Kwa hivyo hii barabara tumeanza na itakamilika katika siku chache zijazo, na tutaongeza idadi ya afisa wetu na wezi hawataweza kuwatatiza tena kwa sababu tumeondoa mahali walikuwa wanajificha. Kindiki nĩatarĩirie thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩrwo makĩnia kũguoyohia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwahũ wa Azimio na kuga atongoria aya makoretwo magĩbatithia mĩrũrũngano ĩno ĩndĩ nĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ũragani. Sisi hata wale wa kuandamana na kuvunja maduka zopita ambia maafisa wetu, ebu ngojeni kwanza tuone kama watu wanaweza fanya maandamano ya amani. Tukangojea kama masaa mawili kutoka asubuhi saa 2, saa 4, saa 5. Katika hiyo masaa matatu ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii. Kakaa wakatangaza ingine, wakasema sijui ni kesho. Tukamwambia kujeni. Sasa wameingia kwa nyasi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ.